Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard. Niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wegwatire title. Asante. Thank you muno. Ni twarekereria maundu mothe na ni marekia kwegwatira title. Onawe ukawigwatire ng'ondo yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime.
tariki 4 mweri wa 4. Ngai tuiguirire tha uturathime, Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio, ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania, ndetia hinya wa kuhonania aria megukuohe ni mohoro, aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu, we wamokagera bathaka, amokera bathaka itu, amokera igongona ritu, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru. Tukimuhoya Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume, ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria, ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira, Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni, agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru, onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu, urenda uheo musara wa kwaga gwathika, urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai, kai urenda kuonerwo ni nyamu. Ni tariki 4 mweri wa 4 kuria Theophilus Church Jathaini, itura ria Gomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria imarindi, mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona ni tukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na ploti ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi, ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 5 muraini wa gatatu ikuga atiriri,
Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o ruciini uhoro wakwa gugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie riu tabarira ya mahoya ma ruciini ihaha na murumo mweru umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona andu aingi mangihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma ruciini ni guguteithagia kugea na meciria mega na utauku na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie ithuĩ tũĩ wĩ mutheru ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu mahoya ma ruciini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani tũrĩtoragia Ndamathia tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia ruciini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onaye ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass Ngai akũrathime na ũrore magũkumia amen Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari ci kana sha ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 Ngai mutura moyo arokurathima
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV Murata Wagai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ukiri mwega rucini ruru ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu ritwa ria Jesu witu rirogocwo muno. Ndarahurwo ni thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na hinya wa Ngai na wihokeku wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini tunyitanire nie nawe wira uyu tuhetwo ni Mwathani na wira uyu tuhetwo ni Ngai nigetha twihokeke guturania na Jesu witu miaka itari muthia guku muhuro wa riua ona riria tukoima guku muhuro wa riua. O hari uri uigue wiganire, o hari uri wihoke Ngai na witigire Ngai na ndiretikia Ngai ni egwika maundu manene motugi wake thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha na Ngai witu ni ari hinya munene iguru ria maundu mothe. Rekei tuhoe tutherie giikaro nigetha tuthie na mbere no rutani ria Ngai witu tuhaririirie rucini ruru. No karamu gaku kuoya na ibuku riaku na uhe matu maku nigetha tutwarane hamwe tukiandikaga tugithomaga no ti tukiaragia ni tugithomaga tukiandikaga. Rekei tuhoe. Nĩ thengio muthamaki munene wa nene. Nĩ thengio we Ngai uria wi iguru muno we uikaraga iguru ria gatatu we uikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Nĩ thengio we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ona itari mwagĩrĩru maitho-inĩ maku ona itari mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona gĩaku ona itari mwagĩrĩru mbere ya igũrũ rĩerũ. Wanjĩtĩkĩria tu kwarahũka na wanjĩtĩkĩria tu kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ no getha njuge wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũgitĩrĩte ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira, Ngai ũgitĩrĩte kĩgongona gĩake, Ngai ũgitĩrĩte athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi no ta kũmwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tondũ tangĩnjiguĩrĩra tha gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kũnjiguĩrĩra tha tiga we. Ndagũthaitha ũhotanĩre
tondu tangĩhotanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndũĩrĩra na ahotanĩre. We nowe wiki Ngai. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, tondu tha ciaku nocio njigũ mũtharaba-inĩ. Ndakũhoya ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa ngĩkũhoya, na kĩrĩa ngũkũhoya ũhe. Nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ mũhuro wa riũa nĩ kũiyũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte matagũtĩithagia na matakũgocithagia. No nĩ ngũgũtĩĩa tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩ ũmbi waku, nĩ kũmba wombire thĩ, nĩ kuga woigire nĩ kũgĩa kĩna na gũkĩgĩa. Ũguo nĩ ũĩ kĩhumo gĩa thĩ, nĩ ũĩ wega wa thĩ, nĩ ũĩ ũũru wa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwe wanjigire gũkũ mũhuro wa riũa, Ngai he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mĩarĩrie-inĩ ona mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, ona thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ũtakũgocithagia na ũtagũtĩithagia. Na tondũ nĩguo wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ, thambia na ũtherie Ngai. Hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani na ikuũ iria iharagĩrĩrio nĩ mũndũ. Tũtigithũkanie Mwathani, twetie security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ĩrĩa ĩtatoragio nĩ security ya mũhuro wa riũa. Twetie security ya matu-inĩ tũrangĩre nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndagũthaitha we Ngai wa igũrũ wĩtĩkĩre gũtũrangĩra arĩ we, wĩtĩkĩre gũtũmenyerera arĩ we, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ikuũ nyingĩ, ĩiyũrĩte nduma nyingĩ, ĩiyũrĩte ũrũrũ mũnene wa kũũraga. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we, ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ona kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gĩkũinamĩrĩra tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũteithia na ma gũkũgocithia, no nĩ tũtuĩte matua ma kwanagĩrĩra na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya. We nĩwe tũgũtũũra tũhoete, we nĩwe tũgũtũũra tũthaithĩte, we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie na tũkoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru, wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Ngai cia mĩhianano ti Ngai, Ngai iria citaga thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ti Ngai, Ngai iria ciũraganaga nĩgetha ciathane ti Ngai. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe mũnene wa nene, mwene ũhoti na mwene hinya. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ maku, mũikarĩre witũ wĩ moko-inĩ maku. Jehova, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku, na tondũ twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai tũigue tũgĩgũthaitha, Ngai tũigue tũgĩgũkaĩra, Ngai tũigue na wĩke maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ.
turathimire wira wa moko maitu, turathimire biacara citu, tutigithukanie na mathire mothe Mwathani, tutirihire mathire ni tondu wi Ngai. Honia mĩĩrĩ ĩno itu Jehova, honia mĩĩrĩ ĩno itu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuhoneria atumia aitu, tuhoneria athuri aitu, tuhoneria ciana citu, we wi Ngai ũgũtũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Turute ironda-inĩ ici cia mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tutire Ngai ingĩ tũkũhoya iria itumaga ironda irwarwo, tutikũhoya Ngai icio, tutikoinamĩrĩra Ngai icio. Ngai ici itumaga ironda cioneke, ironda ciĩ thithi na ciĩ magigi, mĩrimũ ĩ thithi na ĩ magigi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, turekere mawĩhia na mawaganu maitu, tutigithukanie na waganu, tutigithukanie na kuna maathani maku 10, tugũtũgĩrie mũno na tũkwambararie mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We wi Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wi Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wi Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ndanengera na kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ndanengera na mũthenya ũyũ twamũrĩte wĩ wa Mandere Prayers moko-inĩ maku, ndanengera na ũtungata tũratungata moko-inĩ maku. Twehererie roho wa ũgũta, twehererie mbara ciothe nĩgetha tũhote gũgũtungata tũtarĩ na ũhinga ngoro na tũtarĩ na meciria mathũku. Igongona ici ciothe ci moko-inĩ maku Jehova. Arĩa magariũranaga na wĩra waku gariũrana nao, nĩ ũĩ ngoro citũ ũrĩa itariĩ, nĩ ũĩ meciria maitũ ũrĩa matariĩ. Ngai tũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrĩithia, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgambo ũrĩa tũkwarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ũiguĩke thĩ yothe. To nginya ũiguo nĩ Akalidei, to nginya ũiguo nĩ Afilisti. Arĩa mekũigua nĩ arĩa wathanĩte maigue, nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra maigue, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndeiga harĩwe Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aria na ngoro citũ na meciria maitũ, tũtũre tũgwĩtigĩrĩte na tũkwendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke mwega wa kwaria kiugo gĩake. Nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai, nĩ gũtuo mũtuĩtwo aruti wĩra hamwe na Kristo, nĩ gũtwarana mũthurĩtwo mũtwarane na Ngai, nĩ kũrĩithio Ngai witũ eharĩirie kũmũrĩithia, arĩithie ngoro citũ na meciria maitũ, ona arĩithie nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Jehova nĩ arĩ tha na arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ arĩ tha na arĩa marĩ ake. Ũtorania wa thĩ ĩno ndũratorio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũtorania thĩ ĩno, gũtorania gwa thĩ ĩno kũratorio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ũratoranĩrio nĩ thakame ya Gatũrũme. We nawe ũgũtorania na ũndũ wa ũira wa kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Promo-inĩ ĩyo nĩ harĩ atumia atatũ ndona. Ndaririkana atumia acio nĩ wĩra wa nguo marutaga wa kũhũrĩra andũ nguo.
na nĩ mokire na makĩnjĩra nĩ monete Ngai wĩra-inĩ ũcio, no nĩ mathamire Kawangware na ũmwe wa Njatha-inĩ, makĩgũra ploti na magĩaka na tũgĩcihoera. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai mĩkĩra-inĩ yaku ya maũndũ, wetĩkĩria atuĩke Ngai, na nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani, nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Ndamathia, tondũ tũgũtoria na ũira wa tũnua twitũ. Nĩ kũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani, nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndũkahoe thũ ciaku ikue, ndũkanamahoere makue. Ngai nĩ amaiga matukũ maingĩ, merorere hinya na ũira wa Ngai ũkiuma kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Merorere ũrĩa mathinĩkanirie, ũrĩa metaga mũthĩni, ũrĩa metaga mũgiĩki, ena ũira wa Ngai ũheanaga, ena ũira wa Ngai wambararanagia, ena ũira wa Ngai ũtũgĩragia andũ arĩa marĩ ake. Arĩa mambĩrĩirie kũgĩa na mĩcemanio ya mathiko mecirĩtie nĩ wakua nĩ ũrĩa ũrwarĩte, merorere mone wĩna hinya ũrũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ukiuga Jesu nĩ ahonanagia, ukihotana na ũira wa kanua gaku, nĩ ũkũhotana na ũira waku. Ti kũigua tũrĩiguaga mawĩra na andũ, rĩu nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kũigua mawĩra na andũ. Rĩu nĩ ithuĩ tũkũruta mawĩra marĩa Ngai ekĩte. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. We nĩwe ũgwĩkĩrwo, nĩwe ũkũruta ũira wa atĩ Jesu nĩ ahonanagia, wa atĩ Jesu nĩ ahonokanagia, wa atĩ Jesu nĩ arathimanaga. Na tũrute ũira mũnene wa atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ nyũrũragio nĩ thĩ ĩno, ũyũ thĩinĩ etetĩkagia, nĩokire kũhũrana na Ndamathia, na akĩruta igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame, akĩhotana gũkũ mũhuro wa riũa. Gũtarĩ mũndũ ũngĩatiririe mbara ya Ndamathia gũkũ mũhuro wa riũa tigo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake Jehova agĩkena na agĩcanjamũka nĩ kuona mũriũ nĩ atoranĩtie, na tigo ũguo agatoria nginya gĩkuũ, na agatorania nginya kwa ngoma. Atoririe indo ithatũ. Jesu atoririe thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesu atoririe thĩ ĩno, Jesu atoririe gĩkuũ, Jesu atoririe kwa ngoma. Jehova Ngai the agĩkena aikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki, nĩ kũmenya na njamba. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa niĩ ngũtũũra ngathĩrĩirie, na ũrĩa ngũtũũra njarĩtie ũhoro wake. Njũĩ nĩ Ngai, na ndiaragia ũhoro wa thamaki ũyũ nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, na ndiaragia ũhoro wa Ngai ũyũ nĩ tondũ ndĩrenda biba kũrĩ andũ, ndĩwaragia tondũ wĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei ndĩmwĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ihinda ũrute wĩra wa kanua gaku, nĩ ihinda rĩa ũrute wĩra wa kanua gaku. Tiga gũthikĩrĩria andũ tũgĩka. Nĩ njĩrĩte gũkania andũ nginya makanitha-inĩ, nginya makurusĩndi-inĩ. Ũngĩkaigua ũgĩtwo kurusĩndi wĩrwo atĩ thiĩ mũke muone mũndũ ũroimĩte kwa ngoma, wacha upusi. Kwa ngoma gũtiĩtanagwo mũcemanio atĩ ũkai muone mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru.
nĩ tumĩte telefoni yaku ho hakiri nĩ ahunjia arĩa nene na arĩa nyinyi nĩ tumĩte telefoni ĩyo nĩ tumĩte telefoni ĩyo nĩ tumĩte telefoni ya gũtangwo kĩhonoko-inĩ no iboko tũtiĩgirie ihũrano. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhote kũrũgama wega. Ndũbatiĩ gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgima. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũndũ wa Ngai tuĩka mũndũ wa Ngai ki. Na ndũgetigĩre nginya na arĩa mũceranĩirwo nao. Ndũgetigĩre nginya na kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũrĩtwo. Rũgama wĩ mũndũ wa Ngai. Ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Tondũ nĩ tũrutĩtwo lebo-inĩ ya kũigua ũira wa kũndũ kũngĩ. We nĩwe Ngai egwĩkĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na gũtirĩ ũndũ waku ũgũthata, gũtirĩ ũndũ waku kũrũgama. Na nĩndacuire andũ a Njatha-inĩ ngĩmera, igongona rĩothe ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Saitani ndekũrĩagĩra kĩene. Ona we ihoya wanahoera na ihoya wanahoera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Saitani ndekũrĩagĩra kĩene. Ciringi wothe wanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩnene kana ĩnyinyi, wĩna wendo kana ũtarĩ na wendo, as long as nĩ aingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani ndekũmĩagĩra kĩene. Tondũ Saitani arahũkĩte agĩre ũtungata ũrĩa ũtungatĩte kĩene. Saitani arenda kwagĩra ũhonokio waku kĩene. Nikĩo matũhũhũ maingĩhĩte na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na ndũkanamakio nĩ matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya thoguo, gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya nyũkwa, rũgama ta Gideoni, wohorithia arĩa mohetwo, no monie kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na wĩna ũira wa Ngai ũyũ. Kĩmbu kĩombĩtwo nĩ Ngai. Kĩmbu kĩombĩtwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai woigĩte nĩ kũgĩ. Ona nĩ mũndũ wagĩtuire rĩtwa. Marangi ma kĩmbu ũngĩũrio kũrĩa moimaga ndũngiuga, na nĩ kanyamũ kaigana ũũ. Na ndiĩ ndona scientist arĩa thomu mũno na arĩa moĩ kũgarũra riũa na rĩera makiuga rangi wa kĩmbu umaga kũ. Kĩmbu matuĩragia ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ kĩene. Ta ndwĩrĩriai rangi wa kĩmbu ũkoragwo ũigĩtwo thito ĩrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ nĩ Ngai mwene thĩ na nowe mwene igũrũ. Ũyũ nĩwe Ngai mwene ngoro ĩyo yaku na nĩwe Ngai mwene meciria macio maku. Menyerera kanua gaku. Menyerera matua marĩ ũgũtua, tua matua ũteithie Ngai. Tua matua ũgocithie Ngai. Tua matua wambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngenetio nĩ Ngai mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kiumia gĩkĩ nĩhoeire andũ marĩ mabũrũri ma nanja, twambanĩrĩirie nao ngĩhoera nyũmba ciao. Nyũmba ithatũ nĩhoeire bũrũri wa Amerika na ndĩrarĩkagie mũira kũhoera ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua mũndũ ũcio na ũira wake, ti ũira wa andũ, ũira wake. Ni Bishop ndiecirĩtie Ngai no anginyie haha. Ndiecirĩtie no ngorwo na nyũmba yakwa. Kiumia gĩkĩ ndakwĩra no mũthĩ nĩ Wednesday, hoire nyũmba ithatũ. Ũguo nĩ ndĩretĩkio na mweri ũyũ ũgĩthira kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ruta ũira waku. Last week yothe ndatũraga Juja ĩno kũhoera mĩciĩ ya andũ makĩte me bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩte me mabũrũri-inĩ ma nanja. Na ndiamũraga ciothe, ndũgecirie atĩ gũka hau ũrĩgarĩgĩte na mbeca ciaku atĩ ngwamũrĩre nyũmba. Ti kũhakagwo nĩgetha njitĩrĩrie nyũmba yaku maguta. Have that in mind. No nginya tũkorwo twĩ harĩa tũrutanĩtie, twĩ harĩa tũgeranĩtie,
na iguru nĩ rĩathana. Bwana asifiwe sana. He harĩa tũrutanĩtie nĩ ngũĩ, nĩ ũnjũĩ. Na tareke ngwĩre conversation cia andũ othe arĩa twaragia nao nditeaga. Ũguo nĩ ndoraga twarĩtie nawe ihinda rĩa mĩaka igana, ngamenya we wĩũ na Ngai akangũrĩria we wĩũ, nĩgetha ngĩkũrathima ngakũrathima ngenete. Na rĩmwe nĩ ndĩka ũndũ ndĩmũbwatĩre message iria wanyandĩkĩire ya mbere. Bwana asifiwe sana. Nditeaga record. Tondũ ndĩrenda kũgĩa na ũira wa andũ aya. Rũgendo rũrũ tũthiĩte na andũ aya mĩaka 2 mĩaka 3 Ngai nĩ marathimĩte. Andũ aya mena ũira wa kĩgongona gĩkĩ. Andũ aya mena ũira wa kiugo kĩrĩa twaragia kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mũndũ ũyũ nĩ harĩ ũndũ angĩrũgama tetere kĩgongona kĩa Ngai. Na tondũ kĩgongona kĩa Ngai maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira nĩ gĩkwaria. Na kĩaria nĩ kũrĩ andũ gĩkwarĩrĩria na kũrĩ andũ gĩgũtua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũteithie. Ũhonokio waku rĩ tarĩ wa gũthimwo na ratiri. Wĩtĩkio waku rĩ tarĩ wa kamũnyore. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ abatara gũkũhinya ũguo agakũroria ũrĩa arenda agakũroria. Akwa nĩ tũthithererwo agakũhinya agakũroria. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe nĩguo Paulo arerire kanitha wa Filipi. Tondũ kanitha wa Filipi kwĩ hĩndĩ wainainire miugĩte yothe. Thara rĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ icio. Bwana asifiwe sana. Arũgama akambarĩria kanitha guoko. O guoko tu. Maandĩko moigaga kanitha ũcio kaiyũrwo nĩ presence ya Ngai. Kanitha ũcio kambĩrĩria upya, revival ĩkambĩrĩria hau. Gũtirĩ makanitha mothe arutwo maingĩrire kwagire gũcenjia. Tondũ marĩ na ũira wa tũnua twao. Marĩ na ũira mahotanagĩrwo naguo. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ũira wa Paulo okorwo ndũrĩ wamenya aũrutĩte akanogia nginya maambasada. Aũrutĩte akanogia andũ. Ndarĩ hĩndĩ atarutaga ũira wake. Akera andũ nĩ kumagara ndoimagaraga. Ngĩthiĩ Dameski ngĩigua mũgambo. Tahe mũthamaki wa mũthikĩrĩria ũguo nyitĩte ũguo gwĩtwo mũthamaki Agrippa. Thĩinĩ wa tũmwo 25 ngĩthoma rũgano rũu ruothe. Thĩinĩ wa thamaki na barũthi arĩa Paulo arutĩire ũira. Ũkaigua aracokera ũndũ ũyũ. Ndũkanoge o nawe nĩ gũcokera ũndũ ũmwe wa ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũkanoge nĩ gũcokera ũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Arahũkai mũgĩe na ũira wa tũnua twanyu. Tigai kũigua nĩ ũrakĩiguire ũrĩa Ngai ekĩire ng'ania. Nĩ Ngai waku. Nĩ mũiguĩte ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Nĩ muonete ũrĩa Ngai andirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai waku, nĩ Ngai wakwa. Tũtikũruta ũira wa kũigua naku. Rĩu we ũkũruta ũira waku. Wona wetĩkia ũkũruta ũira waku. Na mũingĩre thĩinĩ wa hema mũtegwĩtigĩra. Hema ndamwĩrire nĩ gũthoronjwo na nĩ gũthogwo. Na arĩa mekuma thĩinĩ wa hema kĩgongona kĩrorete kwaria. Ariũ na arĩa witũ kĩgongona kĩa Ngai kĩrorete kwaria. Na wona kĩaria gĩkwarĩrĩria arĩa me thĩinĩ wa hema. Woiya wakwa. Ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na arĩa witũ kĩgongona kĩaria. Kĩgongona kĩa Ngai kĩaria. Rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩoĩkaine matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na rĩna ũira tondũ rĩ thĩinĩ wa hema ya ũhonokio. Rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩkũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ rĩkũrutĩrwo ũira nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku. Ti itherũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ.
ona ndukwirwo maundu manene uyu ni aheire ndungata ya Ngai tumai twaraiwi tumai akihunjia kwi hindi imwe ndarugamire kigongona-ini muno nginyota muno na ti kaingĩ ũngĩhota kuma kĩgongona-inĩ ũthiĩ wĩigĩrĩre tũmaĩ na hau ngĩona kairĩtu getagwo Karecho ndiũ ũrĩa geciririe ndiũ na kũrĩa koimire gakĩndehera maĩ ndanyuire maĩ macio ngĩigua mwĩrĩ nĩ wacenjia na ti mũndũ wakanete ti mũndũ wagatũmĩte gathire gakĩoya maĩ gakĩndehera tiko kagũrĩte no nĩko gakinyirie maĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩkĩte mũnyinyi Saitani ndekũwagĩra kĩene na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa moragĩtwo gĩkuũ gĩa kĩroho ũrĩa tũrathomire ira na nĩ ngorire message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire message nyingĩ mũno ti bishop nĩ ndamaka mũno tondũ nĩ ndataũkwo kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ ndaciarirwo nĩ aciari akuo kĩroho aciari matũire marũaga athuri na atumia ndahikire kũndũ itendagwo mwana ũyũ ndatuire rĩtwa kwarĩ na ngucanio yakwa na ithe maũndũ maingĩ mũno nyandĩkĩirwo haha na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Ariũ na ithe witũ nĩ ihinda Ngai arekereirie we ũrute ũira wa kanua gaku ndũgũtungata tondũ andũ nĩ maratungata na ndũgwĩka ũndũ tondũ andũ nĩ maroiga ũgwĩka ũrĩa Ngai aragwatha wĩke. Mwathani akũrathime mũno. Ngai aroreka ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Nĩ twanathikĩrĩria maũira ma andũ gĩa na ũira waku ũmũthĩ. Nĩ twanathikĩrĩria maũndũ manene Ngai anekĩra andũ no ũmũthĩ ũyũ mũtue Ngai waku no menye nĩ Ngai waku na ũira ũrĩa ũkũruta nĩ waku atĩ ti itherũ Ngai nĩ wĩkĩte Ngai nĩ ũhotanĩire nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya maitũ nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya baba nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie andũ a itũũra na nĩ marathikĩrĩria na nĩ maranjigua ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte ngĩe na handũ ha gũikara nĩ ũtũmĩte biacara yakwa ĩrũgame ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte mahĩndĩ maya makwa manyoroke hĩndĩ marahanaga ta me magonyoku nĩ ũngitĩrĩte Ngai nĩ ũhotanĩire Mwathani ũcio nĩ ũira. Tukĩregana na premature death ariũ na ithe witũ tukĩregana na spiritual death menya nĩ ũkũgĩa na ũira waku. Menyerera matũ maku kũigua mũgambo wa mũndũ no wathĩkĩre igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre na andũ arĩa maiguaga Ngai by the way matirĩ guoya na maticenjagio meciria nĩ mũndũ no mũndũ wĩ matũ ma njukũ maitho ma ngũrũ maũndũ marĩa Jehova athuire atĩ nĩ maũndũ matandatũ Jehova athuire iyo na nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia maitho maku nĩ matige kuona maũndũ mene marĩa Ngai ekĩte ambĩrĩria kuona maũndũ maku marĩa Ngai agwĩkĩire nĩgetha tũhote kũ move on na tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai aromũrathima. Marĩtwa nĩ maingĩ mũno maheanagwo taito cia bata mũno na thaka mũno iheanagwo no gũtirĩ taito na gũtirĩ rĩtwa rĩa bata rĩrĩ rĩakĩra rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na rĩtifĩtaga ta rĩa thamaki othe nĩ mariganagĩra makuaga na makariganĩra masifu makuaga na makariganĩra aini na hunjia tukuaga na tukariganĩra no Jesu mũthamaki wa thamaki
ritwa riake ritiriganagĩra ona rĩkĩhũrwo rĩhũragwo nĩ andũ ũiru tondũ rĩtithiraga na rĩtiriganagĩra waigua andũ makĩhũra Jesu Kristo ciama iria ciũkĩrĩte Kenya cia kũhũra ũthamaki wa Jesu Kristo nĩ ũiru wa rĩtwa tondũ rĩake akua no rĩkariganĩra no rĩa Jesu Kristo rĩgũtũra tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũtũria wega-inĩ wake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na mũgĩe na ũira tũnua-inĩ twanyu twatĩ Ngai nĩ agwĩkĩire we tũtikuga Ngai nĩ ekagĩra andũ tũkuga Ngai nĩ atwĩkĩire ithuĩ. Tarekei ndĩmwĩre mbara ingĩ ona tũgeraga thĩinĩ wacio kũrũgama kĩgongona-inĩ kuga Jesu nĩ mwathani nĩ hinya ũkoragwo ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ wathani ũkoragwo ũrekereirio nĩ mũtheru wa theru no gitĩri mũnene mũno wa araika Ngai. Ngai agakũhe thayũ na agakũhe gĩkeno na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ hokaga mũndũ mũteme nĩ kanyũi haha karwara gaka Bishop ndĩtemire na kanyũi ngĩicũhĩria mwana benjũ na hindi ĩyo we mũguĩ ũtheceirwo haha ũkoimĩrana na gũkũ ũkamwĩra ũmĩrĩria Ngai witũ nĩ ahonanagia nĩ ũtugi no nene wa Ngai. Haleluya. Rĩtwa rĩaku rĩkahũrwo gacambio karora na hamwe kena na wĩre Ngai nĩ thengiũ mwathani tondũ wa repo ĩyo wanginyia Kenya no canjamũke and never argue with a fool. Ngai witũ nĩ Ngai no ũyũ ũtuĩtwo mũrori wa andũ a nyũmba ya Ngai no ũyũ ũtuĩtwo supervisor wa makanitha no ũyũ ũhetwo wĩra wa kũrora arĩithi na anabii. Ngai arotũteithia cira witũ ũciragwo nĩ Jehova we ndũngĩũhota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Menya ũira ũrĩa wĩnaguo nĩ waku nĩgetha ũtorie ndamathia naguo na Ngai agũcenjerie ũira Ngai agũcenjerie ciugo Ngai ongerere ũira waku hinya nĩgetha ũtorie Saitani. Gĩa na hinya ta mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha wĩra-inĩ wa Ngai ndũgatuĩke wa kũmbwo nĩ mũndũrũme o wothe wa kũmbwo nĩ mĩario o yothe wa kũmbwo nĩ matũhũhũ mothe. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ngatha amenyagĩrĩra mũciĩ wake ũguo nake mũtumia ngatha mũhonoku amenyagĩrĩra ngoro yake ndĩgatuĩke ya kũmbwo ningĩ o kũrĩa yoima. Ngai nĩ Ngai. Ngai arokũhe ũhotani Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Twĩ-thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33 Jeremia 33 na nĩtũrathomire kamũra-inĩ ka 7 na tũrathoma kamũra-inĩ ga 8 na tũrathoma kamũra-inĩ ga 9. Ndĩrenda tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 tũtegũcoka na thutha. Ona ningĩ Jehova ekuga ũũ kũndũ gũkũ kwaragio ũhoro waku atĩ nĩ kwanangĩku na gũgatigwo gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ona kana nyamũ o gũkũ matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu kũrĩa gũkirĩte ihooru na gũgatigwo gũtarĩ mũndũ ũgũkũgera kana ũgũgũtũũra ona kana nyamũ-rĩ gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Kũndũ gũkũ kũhana rũng'ũrĩ mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũndũ gũkũ kũroneka kwanangĩkĩte ngoro ici ironeka itiganĩirio ngoro ici ironeka cianangĩtwo nĩ Saitani mĩthiĩre ĩroneka ĩhũrĩtwo nĩ ũrebi na maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtararia ũhoro waku. Ũyũ Ngai
nĩ agũtũma ũcoke gũtuĩka wa kũiguo. Nĩ njũĩ kwanyu mũciĩ kwĩ hĩndĩ warĩ kĩmene kĩa mũndũ, kwĩ hĩndĩ ona ũngĩaririo ndũngĩaiguirwo, kwĩ hĩndĩ ona ndũngĩetirwo mũcemanio-inĩ wa nyũmba, kwĩ hĩndĩ ona ndũngĩetirwo birthday ya mwana wa your brother kana wa your sister. Ona nĩ ndanekora hatĩka-inĩ ĩyo, ndũngĩtwo iruga-inĩ rĩa andũ a kwanyu. Noguo nĩguo ũguo ndĩrakwĩra, ũkagerera rejection-inĩ nginya andũ arĩa mũciranĩirwo nao, ona kwao kwĩ maruga ndũngĩkinya, na ũkarangĩrwo ndũkaingĩre magongona-inĩ mao. Ti atĩ njĩragia ũndũ itarĩ ndagerera thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ũhoro waku ũkario na njĩra cia mĩthemba yothe, ũgacambio, ũkahũrwo, ũkanungithio, ũkahakwo gĩko, ũkahakwo mai, ũkahakwo gĩcoro. Ndũkamake, we wĩ itũũra rĩ muoyo, niĩ ndĩ itũũra rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanarĩrĩrwo, wanokererwo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wanorotwo, wanahuthio, wananyũrũrio, wanagerera mathĩna-inĩ maingĩ, arĩ kwanyu mũciĩ, arĩ itũũra-inĩ, arĩ kanitha-inĩ. Wĩcirĩtie kanitha-inĩ nĩkuo ũrorĩra, ũkambĩrĩria gũteng'eranio nawe nĩ maciamani na maturecera na macaikaretari, tĩ nĩ ũrathũkia ciana ciene na gũciĩra Bwana asifiwe, na gũkũ kwĩragwo Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ twahũragĩrwo kiugo kĩu tũiga Mwathani witũ arogocwo, Mwathani witũ arokumio, rĩu ũngĩuka Bwana asifiwe, haleluya, nĩ ũrathũkia kanitha. We ta kwĩ hĩndĩ ndoigĩrĩirio kanitha ũmwe Mathare namba 10 no Ngai ndagire gwĩka ũrĩa endaga gwĩka. Ngwĩraga mĩaka ĩrĩa ngoretwo ũtungata-inĩ nĩ mĩingĩ gũkĩra ya gũciarwo, na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, na no kuongereire kũndũ kũritũ mũno, na ona rĩu ndirĩ ndĩrahũmũka, to Jesũ ndakĩrĩ aragĩra kanitha. Andũ a Ngai mũkũhũmũka, Jesũ agĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Wanathinĩkanio, wanerwo ona ndũkanatue yua mathaini rũu, nĩ ndũkananjiare niĩ, wanokererwo, wanahika kũndũ kana wanahikania kũndũ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ waku wakĩo gĩkaregana na kĩgongona gĩaku, wanakorwo wĩ ruo-inĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Wanatigwo gatagatĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩkwarĩrĩria kana ona ũngĩkũhete maĩ twa kũnyua. No Jehova Ngai aroiga atĩrĩrĩ, gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Maruo macio mothe wanagerera thĩinĩ wamo nĩ ũgũcoka kũiguo, nĩ ũgũcoka kũiguo. Ngai tũma njoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo nĩ arĩa mũciranĩirwo nao. Na ndũkanetigĩre atĩ tondũ nĩ wakũrũ nawe nĩwe mũnyinyi, menya nĩ wĩhonoketio. Gideoni oigire niĩ mũnyinyi nyũmba-inĩ ya baba, na rĩngĩ thĩni mũno nyũmba-inĩ ya Manase, nĩ ithuĩ thĩni mũno, no nĩ tondũ ithe nĩ etukanĩtie na ũhoi wa mĩhianano. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wa thĩna mũtheri, ariũ na arĩ ithe witũ. Menya nĩ ũgũcoka gũkũ guothe, nĩ gũgũcoka kũiguo, onawe gũkũ guothe nĩ ũgũcoka kũiguo. Bwana asifiwe sana.
Kwĩ mĩcemanio ĩngĩacemanirio ũtarĩ kwanyu, no rĩu nĩrĩo mandĩkagĩra minute. Gũtingĩtũngana ũtakinyĩte tondũ nĩ watuĩkire madam na ũrĩa ũngĩ agĩtuĩka sa. No kwĩ hĩndĩ wetagwo gĩko, kwĩ hĩndĩ wetagwo ciugo ciĩ magigi, kwĩ hĩndĩ worotagwo, kwĩ hĩndĩ ũrĩa ũngĩahĩtũkire ũguo gwa tata wanyu kũre kĩraĩ gũtuĩke nĩ mwanake ũrĩa wa mwarĩ wa maitũ ũhĩtũkĩire haha nĩwe wĩire kĩraĩ. Kwĩ hĩndĩ wanona ũkĩhĩtũka ũguo hurũbaro ikaingĩrio nyũmba, mathanwa makaingĩrio nyũmba tondũ warĩ kĩndũ gũtarĩ. No ũhonokio wa Jesũ witũ nĩ ũkũgarũrĩte, na nĩkĩo wĩna ũira wa kanua gaku nĩ ũgũcoka kũiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Igenyo wanaigĩrĩrwo nyingĩ. Mũthenya ũngĩ last week nĩ ndataraga igenyo iria ndanaigĩrĩrwo nginya gũkũ gathanjĩ ĩno, na ngarora arĩa manathiĩ nginya kũruta ũira wa mũgũnda witũ ũkĩenda kwendio, ngĩrega na igenyo iria ndaigĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru tondũ nĩ hĩndĩ ya koigi ũteragwo, na rĩu nĩ koigi ũtaragia na koigi ũtaiguaga. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwarĩ kũrũrũ tondũ authority yarĩ igũrũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, menya kwĩ hĩndĩ wanagererio mwaki-inĩ nĩgetha ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Kwĩ hĩndĩ wanagererio njũĩ-inĩ nĩgetha ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Ugage kwĩ Ngai ũhotanagĩra mũndũ, kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra mũndũ. No mũndũ ũcio ndacio maconokaga mũno. Ona harĩ ũrokĩte kũngeithia harĩa gathanjĩ ndĩramwĩra ũririkane nĩ wathire kwandĩka ũira wa maheni. Ũgũrĩirwo cuba 2 na nyama nuthu nĩguo ekirwo. Nĩ mũtongoria ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo akĩgũrĩrwo nyama cuba 2 na nyama nuthu, akĩrĩa akĩhũna na waru 2 na tũmarigũ, agĩthiĩ akĩruta ũira wa maheni. Bwana asifiwe sana. No Ngai agĩũka na akĩyonania. Ũguo ndĩna ũira wa Ngai ũhatũraga andũ othe me hatĩka-inĩ. Aiguaga ngoro ũru mũno. Ona kwĩ hĩndĩ ndamakorire n'ũrĩa wagũrĩte nyama, ngĩmwĩra nĩ wagũrĩire ũyũ nyama na cuba ici, athiaga kwarĩrĩria na ũira wa maheni. Na ndakwĩra o ũguo anjĩkire, mwanake wake nĩguo ekirwo Amerika, arohirwo maica, ohetwo maica, akĩrutĩrwo ũira wa maheni na akĩohwo. Ũyũ Ngai ndakomaga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũrĩa mũkũrũ wa irigithathi oheirwo bũrũri wa nanja, tiga niĩ ndendaga njoherwo bũrũri witũ tondũ hinya nĩ ũkinyaga handũ ũgathira. Akĩnjĩra tiga kũndirikania ruo rũu tondũ nĩngereire mwaki-inĩ na ciana ciakwa. Mũirĩtu wakwa endire kũnyitwo nĩ depression bũrũri wa nanja, agereirio ruo-inĩ rwa kĩhiko. Mwanake wakwa ngĩmwĩra hera na umbũre na tareke ngwĩre. Last week nĩ ahũrĩire thimũ anjĩtaga mũndũ wa Waithĩra, kuma twaria nawe rĩ na ndakwĩra ũndekere rĩ kwĩ maũndũ macenjetie. Mwanake wakwa nĩ ararengarengeirwo kĩoho atigĩti mĩaka 2 rĩu oime. Cira ũrĩa ũrathire kũratuĩkire angatĩa. Hinya wa ũira wa kanua. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra tondũ nĩ waherire na niĩ ndirĩ ho njage gũkuohera, ndirĩ ho njage kũrekia kĩrĩa nyitĩte. Ngai arokũririkanĩra rũciaro rwaku
no ndukanagerithirie mwana wa mundu ruo-ini tondu wina hinya. Bwana asifiwe sana. Nake ucio wathire kuruta wira wa maheni ahuragwo ni ciana ciake rucini na rangi na hwaini. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Gũkũ guothe, gũkũ kuonekaga gwĩ kwanangĩku, gũkũ kuonekaga gũtarĩ kĩene, nĩ gũkũiguo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ othe manatũmogerwo ngero kana manakũgerithia ngero makĩgeria gũgũthinĩkania na gũkũnina, Ngai nĩ egũtũma matigathiĩ mbĩrĩra-inĩ matakwĩrĩte mũndũ wa nding'ũri. Nĩ tondũ wa rũciaro rwao kũgererio thĩna-inĩ. Mũthuri ũcio agũthirwo rĩmwe rũhĩ nĩ mwana wake, ngĩigua kũrĩra maithori. Haha ndĩroreire, o rĩu tũrokire gũkũ, ndiũĩ Ngai endaga kũnduta atĩa, ndiũĩ Ngai endaga kũnyonia atĩa. Kĩra Ngai, onokorwo nĩ angerithĩirie ruo-inĩ, onokorwo nĩ arutire ũira warĩ wa maheni, Ngai ndũkareke nyone ũndũ ũyũ rĩngĩ. Te marĩa rĩu marĩerĩ na mũri ria kamũgũtha akagũthaire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũnene. Wanaikara ũtariĩ ta wanangĩtwo kana wanangĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Wanaikara ta bũrũri mwanangĩku. No ihinda rĩa Ngai ũyũ kwĩgocithia nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kĩgongona kwaria nĩ ikinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakũhe ũhoro wa mũndũ warĩ mũndũ very senior, akĩenda kũngerithĩria ruo-inĩ tondũ arĩ na power and authority. Bwana asifiwe sana. Ngai nake ihinda rĩa kũigananĩria matukũ akĩnyarira rũciaro rwake. Mwanake ũrĩa warĩ mwĩhoko akĩoherwo bũrũri wa nanja. Bwana asifiwe sana. Na mabũrũri macio kĩmenya matihakanagwo, matihana bũrũri ũcio mariganĩtio, no ũguo gwitũ mahaki no marĩthira. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũtũmaga bũrũri ũyũ mwanangĩku ũtuĩke bũrũri kũrĩ. Nĩ ũkũgĩa na ũira wa ũtũũro wako. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 11 na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 33 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaukĩte ngoro ũthikĩrĩrie, na ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona mũgambo ona mĩgambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ, gathai Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ugai ameni. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho nyũmba yake thĩinĩ, nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue mũraini wa 11 ũrĩa ũroiga. No thikĩrĩrie wega, nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ na rĩngĩ. Atĩ mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaukĩte ngoro, gũcauka ngoro nĩ kuuga atĩ nĩ andũ arĩa matarĩ ũru ngoro. Ta nĩ kũrĩ andũ mokaga makanjĩra tũrathire handũ hana, tũrarorwo ũru, tũrathinĩkanio na tũrarigwo atĩrĩrĩ, tuoka gũkũ nĩ watwamũkĩra wega. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũkarorwo ũru. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũgathinĩkanio. Ndũkĩte moko-inĩ makwa, niĩ ndigũgũthinĩkania.
ucaũku ũyũ wa ngoro nĩ wakenirie igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na akĩrutĩrwo ũira nĩ mũtumia wa Nebukadinezaru akĩhe mũriũ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warindũrirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Juda hĩndĩ ya thoguo mũthamaki Nebukadinezaru, na nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro, nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ enaguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wa ngai iria i muoyo. Ndagoca ngai mũno. Nĩ ũira wa Kalidei makiuga nĩ ũcaũkĩte ngoro. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga igongona-inĩ magathinĩkanio. Ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. Andũ arĩa tũheaga wĩra no ta arĩa wandĩkĩte kambuni-inĩ yaku, no ta arĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ. No wandĩkaga mũirĩtu na irio tiwe ũragũra, no ngona ageni macera ndarenda kũmahe, arenda kũmanyita ũgeni, na ti gwake, gĩthiĩ gwake, tondũ ti mũcaũku ngoro. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũngĩkorwo ũtarĩ mũcaũku ngoro, wĩna thĩna, wĩna thĩna. To kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũĩ mũndũ mũcaũku ngoro na mũndũ ũtarĩ ngoro theru. Kĩrĩndĩ kinajua. Rĩu ndũkĩgeria gwĩtua mwega, nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ wega wa gwĩtua. Hallelujah. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Macaũkĩte ngoro, ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona migambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ ngathai Jehova mũnene wa ita. Migambo ĩno ti ya tũhũ. Ũguo tũrokĩra rũcinĩ tũkoigaga thai Ngai, ingĩrai thĩinĩ wa hema, harĩrĩriai ngoro cianyu na meciria manyu, harĩrĩriai ũira wanyu, mũrutĩre Ngai ũyũ ũira mũige nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ wa tũhũ, ti ũndũ wa tũhũ. Atĩ gathai Jehova mũnene wa ita nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Iwe nĩ ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho ũtetĩtio kana ũterĩtwo. Inyuĩ andũ aingĩ, niĩ rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ nyonete andũ atano tu mathagwo nĩ Ngai, na mathagwo he mũtumia ũmwe wandekirie mũno na nĩ erĩ. Niĩ ngaingĩra betũrũ-inĩ ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ, ngĩthiĩ kũrora M-Pesa ndirĩ mbeca, na ngari harĩa ndoiga Jasa, ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ. Nĩndetheke ona tiga arĩ handũ njũĩkaine tondũ nyuaga maguta handũ hamwe, andũ acio no moige nĩ gwĩtua na nĩ moĩ nĩ ingĩrĩhaga. No hagĩkorwo harĩ na andũ aingĩ mũno marĩte raini andũ maramenya. Bishop abali, mwathani arogocwo, uko tũhoere, hĩndĩ ĩyo marakũhoera ndũrĩ kandi ya kũrĩha maguta na ti mbeca ũtarĩ, ũira wa mati mbeca ũtarĩ. Rĩu ũrarigwo atĩ ndarĩkia kũmahoera ngwĩra andũ aya Petero atĩ mũtumia ũmwe Ngai akĩmũhũthĩra akĩnjikĩria mbeca ciganĩire exactly iria ndendaga cia maguta, ciatigaraga anga ciringi 3. No nĩ ndathekire mũno nĩ Ngai na ngĩkenio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndanona maũndũ ma mũthemba ta ũcio, na mũndũ ciaga kwĩra nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho, nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho. Na nĩ ndĩmeraga nona mbeca ici waruta tarora kĩrĩa ndarĩha, tarora ũndũ ũrĩa ndeka. Agathereka nduma kĩndũ ndatiuma ihinda-inĩ rĩu. Kwĩna igongona wanaruta
rĩkaruta andũ a Ngai thoni-inĩ. Magongona maku ma ngatho nĩ mateithagia Ngai. Nĩ gwathwo wathagwo rute, nĩ mũtungatĩrie kana nĩ Ngai ũgwathaga. Ũngĩathwo nĩ Ngai rĩ, ũbatiĩ gwathĩka. Ũbatiĩ gwathĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atigathai Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake nĩ cia tene na tene. Na ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Magongona ma gũcokia ngatho nĩ tũrutaga arĩ na Ithe witũ. Magongona ma gũcokia ngatho, kana no mũthũkĩtio meciria mũtige kũruta, nĩ thĩna wako. Wĩra wa Ngai ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai we. Ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai. Magongona ma gũcokia ngatho, Ngai ũyũ nĩ Ngai o nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana metũmaga wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aingĩ tũrutaga sadaka tondũ nĩ ĩrarutwo, tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ kĩagĩrĩire na nĩ watho, na tũtihingagia ithuothe. Ũngĩmaka mũno ingĩkwĩra andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 na magongona ma ngatho ũhoro-inĩ ĩno, ũngĩmaka mũno. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhokekaga na magongona ma gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ wĩhokekaga na maruta marĩa Ngai witũ athanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Bũrũri ũyũ rĩ, andũ arĩa manahurunjũka rĩ, Jehova Ngai nĩ egũtũma maũcoke. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma hoi Ngai. Thaithai Ngai, hoyai Ngai, nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩũra Ngai agĩcokie. Nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩhurunjwo nĩ Saitani Ngai agĩcokie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ twanyitanĩra arĩ na Ithe witũ. Nĩ twanyitanĩra. Rĩu wĩna hinya rĩ, tiga kwĩgũtha gĩthũri. Menyerera. Mĩaka to ĩragĩthiĩ. Kwĩ hĩndĩ ũkĩarire uge na rĩkwa nĩ ndekire ũrĩa ndathĩtwo nĩ Ngai njĩke, na rĩkwa nĩ ndanyitĩrĩire itegũthikĩrĩria Ahumenayo na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ ndekire ũrĩa Ngai athanĩte njĩke, na rĩkorwo nĩ ndarutire wĩra ũrĩa Ngai aheire rĩrĩa ndarĩ na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndirikanaga he hĩndĩ twacereirio mũndũ ũmwe ũĩkaine mũno, twĩna mũtumia wakwa, na nĩwe watwĩtĩte, na tũkĩona tondũ nĩ okire kanitha-inĩ mũno maita maingĩ na arĩ mũthuri mũkũrũ, tũthiĩ tũmũthikĩrĩrie. Na tũkĩmenya tũkahĩtũkĩra hau mũthenya mũno, na tũkĩhoera ũndũ ũcio mũno. Hau mũtungatĩri wao nake akĩhĩtũkĩra hau, agĩkĩrwo ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe wĩtagwo Bishop Gĩthire, ũyũ nĩwe wĩtagwo Reverend Lecho. Akiuga wa ona nĩ ngũtuĩka bishop.
akiaria mĩario mĩũru mũtungatĩri ũcio. Mũthuri ũcio akĩmũrora na akĩaria ciugo ciĩ magigi mũno. Tũtiaririe tũgĩkĩra. Mũthuri ũcio agĩtwĩra pole sana. Ndingĩenda mũigue maũndũ ta macio, no Ngai nĩareka mũmaigue, na niĩ ngũmwĩtĩte tũhoe hamwe na inyuĩ na njuge ũrĩa Ngai ekũnjathĩte, tondũ rĩu nĩ ngũrire ndirahota kuma gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaigua mĩario mĩũru, na nĩma nĩ kwarĩtio we, cio nĩ tũrĩaria tũtarĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ndũkananegenere. Ũngĩtua matua ma kũruta igongona harĩ Ngai, tiga kũrĩnegenera. Rĩgũthatia maciaro maku, rĩgũthatia maciaro ma nda yaku, rĩkũrumithia rũciaro rwaku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arahũkai mwende Ngai na mũgocithie Ngai na mbeca cianyu, mũgocithie Ngai na indo cianyu, tondũ ũguo noguo kiugo kĩratwatha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarora ciana icio ciaku, ndũkanoge nĩ kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa rũciaro rũu. Ndũkanoge, ndũkanoge nĩ kũmarutĩra sacrifice, ndũkanoge nĩ kũmahoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnoga nĩ icunjĩ cia 10. Ndũkae kũnoga we ũraigua mũgambo wa Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ mĩhothi ya kwĩyendera. Tigana arĩa marauga itirutagwo, ona no mbeca makorwo magetha na njĩra ĩngĩ. We ruta ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12. Twenda tũreka nĩ tũgũkinyia 13. Ona ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kũndũ kũu kwanangĩkĩte gũgatigwo gũtarĩ mũndũ kana nyamũ, ona matũũra makuo mothe-rĩ nĩ gũgacoka gũtũũrwo nĩ arĩithi makĩarahagia ndũũru ciao cia mbũri kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua? Reke tũthome raini ya 13. Ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ o kũu matũũra-inĩ ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ma bũrũri ũrĩa mũgũu, ona matũũra-inĩ ma mwena wa gũthini, ona bũrũri wa Benjamini, ona kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, ugai ameni, nĩkuo ndũũru cia mbũri igacoka kuonwo ikĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ti harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Makarũgama mũkĩra-inĩ wa bara, hĩ Kaĩ ũcio nake icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo. Gũkũ gathanjĩ nĩguo rĩngĩ marĩũragia nĩ ũndũ waku. Icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo. Tukona ũhoro. Icio nĩ ngũnia cia mbembe ciraingĩrio rori-inĩ, ngũnia 1, 2, 3. Hĩ icio nĩ ploti cia mũndũ ũmwe, 1, 2, 3, 4. Hĩ icio nĩ mbũri. Nĩ wona ng'ondu, nĩ wona mũthuri cena ng'ondu cigana? 1, 2, 3, 4, 5. Ona itiratarĩka. Ithenge cia Eliezeri 1, 2, ona itiratarĩka.
to kirathimo kia Jehova ni kirekereirio icio ni njau iyo ni mitungi ya iria ya bata Bwana asifiwe sana. Atendima iria kilo cigana kilo 2,000 ndegwa cia gucokerithia macokio na cigana 1 2 3 haleluya. Ngai uyu ni Ngai na Ngai uyu ni mwihokeku muno na tareke ngwire Ngai ti muria ng'uru na Ngai uria njitikitie nie ni mutongu na ndungiikarania na gitongo thine. Amen. Ndungiikarania na mundu mutongu thine. Nie ndingiikarania na Ngai njikare ndi muthini ndigitikira ni na tutingikigia ndogo. Haleluya. Tondu njitikitie Ngai mutongu. Ugera mundu mutirateithania ndutigane nake. Ngai torogoso muno. Nyumaga thutha Ngai munene, nyumaga thutha gitonga kinene. Ona wegia na uira wa Ngai uria witikitie. Ni nditikitie Ngai muthini. Na ndakurire ndingihujia na baithikiri na thigino na gatambaya kagacu ni thigino. Tinigetha gutwike ni ndikirite wega muno kiugo-ini kia Ngai. Ngai uyu niwe mwene thi. Baba niwe mwene indo, niwe mwene iguru. Na jiritwo ndetikia. Bwana asifiwe sana. Nindire yona gira indo ciothe cia thi njega tari iri kurenda nyone kirimi. Kindu giothe kiega ti baithikiri. Ni ngari ukagura ngari. Margaret gatuo ukagura ngari nene gugukira. Ona waikara haha guo mbere ikarigagwo nusu wina ngari ndereba taroneka wega. Amen. To twitikitie Ngai mutongu na Ngai wina indo nyingi. Na ndukaiganire nayo tu. Ugure ya Kenya na ya Amerika. Ugaikaraga hau ukonekaga aya. Andu makoigaga atiriri tondu Margaret gatuenda kiri mwiri munene na ndikairitu kane. Ni ndikuhumboriri ni Ngai. Tugitikitie muthamaki. Ukeja muthingi wa nyumba flat ya gukomborithia. Nusi ikaberia gutarwo taburi. Nusi urakira nyumba eno. Ndakwa ugana muiritu ria wakite nyumba eno. Akite rumu 1 2 3. Ginyona andu anyu makaga gwitikio makaberia gukudoubt. Ngai ni akurute lefo-ini rio ri. Ugie na uira waku wate Ngai ni ekaga maundu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukihurirwo thimu guthukio meciria utigithukanio na githiro kuiga ona ni njui najua ni nini baya na wewe wene gutigithukanitie na muthuri guo. Amen. Ngai witu ni Ngai utegwitigira to twitikitie Ngai wa magogona maitu mamukirwo ni kigogona kiarie iguru ritu tukugitirwo tumenyererwo ni Ngai na Ngai atutongia uria kiugo giatwirira muthenya wa Sunday. Kiugo no muthi andu ni mara comment uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Na menyaga kiugo ni kiagia andu ni kuringana na message. Toma de koma twirire thini wa Korinitho wa kerikenda. Atina Ngai atutongie na njira cia mithemba yo. No akwirire no nginya Ngai akorwe muthini ati ukihunjira hunjia na sati ndaruku na kiraka haha. No oigire kwa Ngai gutire gatani muthemba uria mwega. Nie Ngai uria njitikitie tondu ni Ngai njui ni atongagia. Na njui indo ciothe njega ni cia Ngai wakwa. Uguo ni ngugia na uira wakwa wa maundu maria Ngai egwika. Ona wegia na uira waku wa maundu maria Ngai egugwikira. Riu ni tumeire fo-ini ya uira wene. Uira wene ndugae gukugia.
giana waku he muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo rĩu nĩ ndatiga kũigua ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku ona niĩ ũndathime ona niĩ ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya na ũkanjĩkĩra hinya haleluya rĩu tũtikũigua rĩu nĩ kuga ona niĩ rĩ reke maigue ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona niĩ Bwana asifiwe sana nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai Bwana asifiwe sana tiga kũigua to rwĩmbo kukukuku mbugu ĩro ikaga rũmwe nĩtũhĩtũkagĩra ho no nĩ rwa ũrutani nĩ ndatiga kũigua Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku no ti kĩa mũndũ ona niĩ ũndathime ona niĩ ũndathime ona niĩ ngĩe na ũira wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũtikũigua ngumo ya irathimo ciene tũkũigua ngumo ya kĩrathimo gĩakwa mũndũ ekũigua ngumo ya kĩrathimo gĩake mũndũ ekũruta ũira wa kanua gake na mawĩko marĩa mũikĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mangĩtua matua kũrũgama na wĩra ũyũ na indo ciao arĩa ũngĩthurana wamũre ũmathe marũgame na wĩra ũyũ na mbeca ciao Ngai marĩria rĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 andũ a Ngai tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ mahwaĩ-inĩ ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega na thayũ wa Ngai Ngai amenyerere na Ngai akũmenyerere ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 Ngai ndathima ona niĩ ndige kũigua aingĩ mekũrathimwo God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.